muthenya wo muthe tukirora undu wigie mehariria ma githurano tigetie thiko igire no yokira hena kiuria ndo matura moragia ati kana no thie gathurane ati tondu de Nairobi na ngadoire Nyeri kana Kiamburi no thurane goko no gakwira ndo haria woire kura kana haria wathuranire niho ubatie guthii thiko ici gwicira mugwanja ni ikoretwo kwena register ni ubatie kukwirora ona ko gutira ndo ageni maratonyo thini wa register na baigire ni ati kiria wahuthirire ni kio garie nakio ku register wakora tumiri ID iyo ni ubatie guthii nayo wakora ni passport iyo ni ugathie nayo no getha bieciara tori wikire koro ikikio eka irorere yo ndo amba Mexico no kinya kiara gikoro ki good kiumete kodaka ikoro kio wagetumirire undu renge tweragwo ukahingurwo vinashara nginya thaa 11 vinashara nginya thaa 10 wakinya kuore turari horo wa mutugo na ukindirika tiga howe tureka ngombe na ikamirwo ukihoraga selfie wekaga ate aisha ukindirika uthura na coke hakwo rangi wehere kindu mita 400 uthi ugathikiririe kuria ukwenda kuigwa tugaikorwo ku mundu iki unoge tukwenda kwira andu ni atiriri no wikara wihugite waikara gukimenyaga ni ati akurathi tutigwe kwina urua kana no wega guikara ukimenya waikara uwi matu me gutega matu ta power ati ujira na githungu you are on the ground yes twena wakiri kiruthia wa Mwangi na no wakiro muikaririgite wa Transition Authority na nasa makire o mugomo thiko igana ria 40 twena wakiri Charles Munyui hamwe na wakiri Gicuke wa Refati ndo kiona maikoto ginto kitana njira nima yo na twagi na be thiko ni igire cia gitigara na maundu mura umire ate watho wa bunge rurara eno rura saino na kiuria kineneri wagite gusainwo niki tondu ni ndaigua president wa nake niuga nima ena guoyi methaini yake na ndari arawikira kirore tondu ariri watho ni watho na president areherwo watho awoyaga kanengera ataaramu ake watho ya igi niguo marore kana watho ucio ni uratwarana na maundu maria mothe magwo no gukorwo magitwarana na watho konaini na undu tocio tondu watho to guka twikire kirore yasha watho ucio no mwakarore kana urathie mugaru na katiba kana hakirdu agwo no gucenjio hana na ngiona he undu taratwarana no ria ngienda no andikire bunge amere ndenda mucenjie hana haha mucoke munjokerie watho ru niguo saina no angiona ni mwega na andu aicio ni andu aketo watho ni mwega ri ni gwika atia ni gwikira kirore nikio ta sainite yetu no kuiga hau tuguthekerere wirwe eke tuguthekerere we yaka watho ucio umite irumite gwa kiama giake oimite gwa kiama giake fata waguo ri indwa ino twagithurano giki kia 26 naguo kwa kiroro oke no gakorwo wa fata atia aikorwo gasa ino thutha wa githurano mundu witu David otibu watho wa mbere president kwa sent to kana gusaina na procedure niyo in fact agireherwo ro uwe wikirite kirore ucoke twike na mahitia glaring maronekana ri riu ningi tungiaria karugano kange sainire nikio katiba ine ona ti watho wekirirwo ati watho aneo nereheo thiko 14 ya guthuthuria watho ucio niguo rore kana mwe thio thuru ni wa experts yake acoke asaine na riu hau turi thiko ine ici 14 itiri rahituka endo atwika ate wale wa guthinga marima ma nyama maria monekire ni ba supreme content ya watho turu hatiriri ondu macio mothe ndiriku riu hau rando arithia ni hitarenda guthi akiregu uka hakimuri ukauga atiriri na marikane twina watho ona chemkatie hatio horo twina watho munyui ondu rawe na fatani atiriri kahinda karia kariho kangiakorirwo keho kabunge guthondeka watho uyu ri riu tigati korwo ndwethondekirwo hindi wathondekirwo ri tutingironie kanya ga gwika atia na tondu twikimune ni wega kwaria mari oguo tukoragia hao behind the scenes ni atiriri he maundu riu na tiga wa form 34 na form 34B na mundu kuhome yake 5 ati wisdom itu ri twarorire katiba ine tukiuga president ya ikorwa tariho oiga wisdom yanyu drafters ya katiba deputy president ni akuya na deputy ya ikorwa tariho ni gwika atia ni kuo ni speaker giti na mame agithondeke githurano kinya chief justice ena munini wake no gitigiki ya commissioner ndiye kile gatumire no ni activism ndo aliyema
gwituika commissioner wa chairman ule annual returning officer wa presidential election kana githurano kia president ati no wetu ati ona munini wake ona kororu no gugituka ni wathoka biu ena provision ya article 259 irauga ati mundu ule wothe gukorwa aranyitirira wira wa mundu we thini wa katiba eno ri mundu ucio no atuo tari owe o ucio chairman we hena provision ya 259 no ndirakwira mungeria kuhuthira yo Chebukati gikorwa tari ho niguo mungiona maundu matari moneka thini wake tondu hasiri naho handu hatuikite ati ni aranyitirira wira wake expressly gutuikite chairman wa IBC no returning officer wa gitikia president ugo ni ukwenda gwiciria itana utwa na miario mwana wake issue ya chairman ukorwo niwe returning officer my own personal interpretation kiria getumire ndreciria yakorio i silent thini wa katiba ati chairman niwe ukudeclare ni tondu mutugo wa Kenya na mutongoreria wa maundu thini wa Kenya institution ciothe nginya ria wakiri Kinuthia akoragwo agitongoria ni ati chairman na vice chairman makoro mekindu giki ati chairman atariho vice no rutaga wira in the recognition ni ati chairman ni mundu no athia rware kaneke kaundu na institution ni ndiagio ni kupegwo muturire-ini wa mundu ati tondu mundu ni arwara kana athuka mutwe ati institution ni athuka ki ni athuka mutwe no nginya tindikirio ya thoni mundu uriku na mundu ucio na gwiciria yatuikire silent andu magitike makibiriva ati IEBC hana institution ni ingi ciothe cie thini wa bururi wake na koguo ono ingiathire igoti-ini njuge vice chairman niwe ukuya wira wa chairman nobody would refute no ni ndo interest ya gitigiki gia IEBC na interest different adomeno tiga maoni tofauti kwena NASA kwena Jubilee no hakoro hena issue chairman yangikorwa atariho nikyo wisdom ya bunge onire ati no nginya to make clear no do ngiuga ati vice chairman uretwo maina is a toothless bulldog in the absence of chairman. In fact, in the constitution, like I was saying, IEBC degekua ona to chairman ne kate na dito ne wotzomera article 59 nira 259 irauga clearly era mundu ngomborithie gati ati haya mweshimwa ni ukuya ati kugikorwo chairman ndariho mundu uria wititwo vice chairman agono wikarira giti kiu na gutuike no tawe chairman na it is a provision in the constitution nikawa kitu kiothe gititwo ati chairman no kuruta wira uyu ri akano mundu uria ungi kaikarire giti kiu ri according to the katiba ri agono kuruta wira uriku no tukauga atiriri handu hatukinye twanjie kwa lihoro interpretation na tutui igoti na ringire twokinya ha ni ukorwo turari horo aguo ri kaba gwikira undu clear na explicit ati uliguo kuri na nwagauga kuguo umunyu no ugete watho warehirwo ni haho cia mweri 26 nego clarify ati ni kuoneka Chebukati hota gutiga wira ni tuthingeiri maria nyama haha angithie nethi ni wake watho warehirwo ni ndu ari kugituka kwena agaritani officer warehe kinari ni ohwo miaka 5 o gutari nginya ati ungiurora wega ni tondu wa mweri 26 ti tondu ati ndu wa future dikade tunu wako na mundu ecira era murata waku wachoko karigo kama koko na mundu ti murata wako na ndia guthugundire maundu maritu muno tondu wari ungirora githurano giki ri council is here deliberately petitioner ni aregire gwitie gutaro gwa kura tondu ni hoya riake no warehete petition kone titigo hoya gutaro gwa kura na hatire mundu utagia mweno ucio ati kura ciari njuru na igoti guke invite rituke riratarithia kura ni karugano karaihu muno we ni mamenyaga kura ciiko na cie mathanduku-ini na nĩ njega in fact watuikire process yothe ya wikithia kura kinya hau ha ciatarirwo na igituika ni ciatarwo igituika matathi kwandikwo mara pepa ikwandikwo A4 kana A7 kana kiri hau niho horo wekire atia tauga atiriri no muhaka riu kuringana na uria tuonire igoti rikirugamia githurano na ikagicokero githurano giekwo wega na muikia wa kura inukire aikitie kura na kure yo ndikuite iri oho ihandu ithanduku-ini ikomete ngabo yeterire ati mungituika no itarwo ni gwika atia ni kwiruta hau igire metha na mugira ni mugacitara mwarikia githurano ona hatire bata uthira tugicoka hau that is gone tauga atiriri kira kina bata ha ni kuthinga mauru ta macio turari horo wamo niguo tigana kuma right
watho ona ukiandikwo ri werirwo ni wa guthinga mathenya macio meho thiini mawatho macio matatu Elections Act, Electoral Offences Act na IBC Act. Mawatho macio matatu na ni electoral laws. Icio nicio ciagwo no gucenjecenjio hana haria niguo itwike rwitire na gaps. Na ti gaps ete niguo Uhuru acinde. No. Ona Raila agicinda rucio no ende mundu wa kumutangatha. Kana ona ukoti na utuika ndegwa munini wake atetehereire gitama yiga niguo kana ti deputy wake ne hereire uga nake ne etikira Uhuru acinde kinya mugiki ukuri kungigera ndu kuyeheria kinyamo tigo githiraga no gitingithira na riko kuga atirira andu aitu mundu akiyeheria na gukua ri one of the candidates ya marekerirwo haha no kuire na ndiko kuga no tikuyeheria na ugire atiriri na nituka hau na nitukwaliti uhoro ucio Mativo ne haye ni interpretation zero rale ho wa court akiuga atiriri gitumi kiria IBC yahuthirire kuga igukorwo na candidate yeriri keimete obita dicta kana kaundu karia igotire ugitere kihituka o karia nao Raila arahuthirite kuga ati ungi withdraw kuma githurano-ini kana okwe githurano kiu no gicokerwo thutha thikũ 60 na ti 90 ndio kũrĩa rutaga thikũ 90 ne thikũ 60 the observation yaugite thikũ 60 no Mativo ne ara clarify ri arauga atiriri ndungicenjia watho thiini wa igoti na ndungicenjia katiba thiini wa igoti katiba iyo yari obita dicta kana kaundu ga kuhitukira mundu uga no tio issue iria yuma issue substantive thiini wa igoti ririku na nitwakeherire hau koguo au kotio na angieheria kana munini wake kana no uguo Raila areheririe gutire hindi gituraro kigituika ni gwikatia ni gucokerwo no kugituika umwe ni ahuruka na nturahoya muno matikahuruke for whatever reason mahoya maria turahoya muno ni mundu ndakahuruke ti undu wa githurano tu even post election ne kiandu maikarange merorere buri ugithondekwo kiu ni gitumi kigituma higithurano gikiatia kigituika ni giatuma githurano gicokerwo na kingikwo Mike giko gituika ni gutarokera atarwo na Uhuru ni acida aya ngiono mwagituika ni ahuruka kana hurukio ni mwathani so long as you acida ithurano bado no kiega Tereke Goli senior counsel no giha hemo dorori atiriri. Hi Mike, I'm Caro from Nanyuki. Your debate is nice, but I would like to know if Honorable Raila Odinga who declared not to participate in the elections on the 26th, not knowing the stand of Kenyans and IBC, has placed his name on the ballot paper. If he ends up acquiring many votes, would he then become the president of the republic? Yes. Tokugatiriri. Technically, we Raila areheria githurano. Tone aragire gusaina form ile yagirire. Koguo he's a candidate like any other. Na koguo ri agiheo kura nyingi ukira andu acio angi othe no gutuika president. Tone candidate. Na hati undu ugite ti candidate. Na maratathi maracabithirio. Eho. Na da arauga ati da no hotu wa kweheria ritwa riake hau tone aregete gusaina form ile yagirire. Ogwo ugire process irumirirwo ona kene arumirire process. To guti mundu ukirekanita na watho. Koguo angeheo kura nyingi niyo gutuika president. Gwetekania na wakijuge githurano kia president wa bururi wa Kenya ni process a controlled process kademe tana githugu controlled process no to mundu wothe ogiuma laku omumina njira tani juga ne ndathi gutuika candidate he kamutaratara karia njirito ngurumirira nigetha nduike candidate ona kuingira ku tuandike esi kana wandike compensation nitagwo ke compensation ni gete ni nitagwo ngania wangania he kamu ke very simple wagire no kuihuria maritwa maku kau nigetha utware kau ke IBC mau mange manage mothe omekire na haudu hedio niguo ugutuika candidate akorwo ni qualified kuma na kuo ni controlled no watho iyo raigwa 24 no gija wihuria nigetha iyo ni statutory paper ti full scap kana ile alamis is a statutory paper area no gija uthi woe karatathi kau form 24A we kete wihuria ugeje tago Raila Odinga deka uthi ugatware utari ureka uguo legally you are still in the ballot
koguo issue ya kuga ati na andå nä magä kwärwo atä process ä no ya form 33 that 4 icio ciothe nä controlled process ndå ngä rehe result na form ä ngä atä å thi wandä ke kaburu skapu na hau rehe uge atä kura cikå hana å koguo ä yo ona kuma kå wika thä inä wa gä thurano no nginya ihå rie kä ndå kä rä kå å ihå rie form ä yo na å cio reruta ihinda rä a kwä ruta nä rä ho ihinda rä a kwä ruta rä kä rĩho 3 days from nomination na nomination nĩ tire ya ciama nomination nĩ ya IBC marĩkia gũtangatha watuĩka wĩ validly nominated na koguo rĩu ũroima out court now tondũ nĩ thikũ ithatũ ngwete he's too late no akorwo we aroiga ndarĩ ũndũ arenda gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa ndarĩ ũndũ arabatarĩka eke deputy wake nĩwe weyeheria ona tarahũra maĩ na ndĩrĩ rĩu ũcio rĩu nĩ mawoni make kando kana mũkĩrenyu marethaga andũ no mawoni make na kĩ no we mwenyewe watho nĩ he's disabled ndarĩ ũndũ angĩka nĩ muohe rĩu nĩ ũndũ angĩka oime gĩthurano-inĩ so far koguo eke ona ABC ndĩngĩmweheria tondũ eke eho rĩu nake Raila akĩrĩho nĩ akĩandĩkire marũa marĩa akĩandĩkire mau ti recognized gĩthĩ-inĩ wawa koguo arĩ oho na angĩtuĩka atuĩke hi kwa mũnyaka mwena-inĩ wake atĩ nĩ agĩa na kura nyingĩ kũrĩ iria Uhuru agĩa no akandĩkire yo atuĩke president wa bũrũri wa kĩ wa Kenya koguo kĩrĩa kĩngĩhinga mũno no gĩkuũ hihi gĩkuũ ngĩgĩkua that is something argument yo gwĩciria ĩrarehagwo nĩ ũhoro ũcio wakiri wa thikũ ithatũ thutha wa nomination gũcoka gũkareho argument atĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kiugĩtio nĩ article 140 kana gĩcunjĩ kĩa 140 rĩa katiba rĩ kĩna nomination kana gĩtirĩ na yagũgĩrwo nĩ gũkinya ha but kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ rĩo ũguo wakiri uga agĩkorwo na twarĩ handũ kiugo ũguo P3 gũtirĩ mũndũ twa P3 Kenya P3 form ona mũtumia ũrĩa wĩ gĩcagi nĩ oya atĩ ũngĩthiĩ ũhũrwo nĩ mũndũ kana wĩke atĩa he form ĩragwo ũiyũrie na ũguo wakiriga statutory forms rĩ cikorwo thĩinĩ wa schedule ya watho wekirwo nĩ korwo na form iria ciagwo nĩ kũhũthĩka na gũkũ thutha atĩ ndũngĩhũthĩra form ĩngĩ koguo angĩkorwo wĩrĩtwo ũiyũria form ĩno ona angĩkorwo nĩ tũgĩa na discussion tuge atĩrĩrĩ thikũ ithatũ nĩ ciahĩtũkire kana atĩa rĩ wĩrute na form ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩho tondũ nĩyo ĩho gũtirĩ na form ĩngĩ tũkĩrĩ nayo ĩrĩa tũgathondeka ingĩ kana tũkĩedit watho ũkĩhota ku accommodate provision ya article 140 kana ona article 140 yo nyene tũmĩamend nĩguo ĩgĩe na ũritũ hanini ĩhote gũkĩa na clarity ya maũndũ kinya yoerere hau Mativu araugire tũtingĩhota gwĩka nomination kahinda gaka ga thikũ 60 na tondũ nĩ katiba yugĩte gĩthurano gĩkwo na thikũ 60 rĩ na ũngĩthiĩ ũhoro wa nomination nacio ũngĩtara ũhoro wa notice ya 21 days na mĩeri ĩtatũ na gwĩciria mĩeri is it 1.5 months or 2 months or something like that mbere ya gĩthurano 45 days ũngĩtara 45 days 21 nĩ irakĩra thikũ iria 60 koguo gũtirĩ hĩndĩ nomination ĩngĩkwo gĩthurano gĩtĩtio under article 140 na nĩkĩaugire atĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kiumĩte handũ he kĩndũ kĩrarĩho nĩguo gĩkĩ kĩrakanjwo koguo tũtigũtira tũgĩthondeka atĩ ona akorwo nĩ fresh election na gũtirĩ ũndũ ũrekĩkĩte andũ arĩa marĩ ho rĩ andũ arĩa madraftaga katiba ĩno nĩ monete atĩ acio no magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa makĩrũmĩrĩrio no ngĩrora Raila mwĩhererie wake rĩ ona akorwo akĩhũthĩrĩte ila advice ya mawakiri make nĩ atĩ oĩ no atigwo Uhuru ewika IBC ĩmũdeclare tondũ andũ angĩ nĩ kĩeherio Raila acoke igoti-inĩ igona ndarekĩte atĩa to me that was their intention auga nĩ ndireheretie na nĩkĩo mũrona ndĩyũrĩtie form kĩ nĩ ona TV screen nyamũ icio mũronire rĩ ningĩ we werĩtwo ũrũmĩrĩre watho ugĩte ũndũ ũrĩa TV-inĩ uge ũcio nĩguo watho koguo cia to me endaga atuĩke nĩ eherio atuĩka nĩ eherio na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩ IBC rĩ na haraka cio declare president Uhuru nĩ acinda wakinya hau tuike nĩ kate na coka ningĩ igoti-inĩ ro rĩrĩa kuga gĩthurano gĩtinekwo na waraganu na katiba na watho tũkĩrĩkia Leonard Senior kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ eroreri na kũrĩ mũndũ wothe ũikarĩte na kĩmaĩ nda nĩ ũndũ wa mweri 26 thikũ igĩrĩ igũka ndauga atĩrĩrĩ andũ meherie kĩmako thĩinĩ wa meciria mao mecirie ũhoro wa gũthiĩ gũthurana mũthenya wa Aramithi mweri 26
mena wetekio atikio nĩ gĩthurano kĩama na kĩa hotano nĩ gĩkahotana macio mangĩ tutigire Ngai na hĩndĩ ĩgoka no andũ mene mathigithuranaga na matarĩ na wasiwasi na mathigithuranaga na interpretation ya kĩ kana kĩ kwĩna gĩthurano. Asante. Ningĩra Kenya na mũno arĩa maigua rũthiomi rũrũ matigetikĩre kwenderio guoya tondũ guoya nĩ hũthagĩrwo nĩ terrorists na andũ arĩa matarĩ a wendi mwega na andũ aganu generally matigetikĩre kwenderio guoya reke icumĩre mweri 26 tucagũrane tuikie kura na tuinuke gutikage mũndũ kũigua guoya na arĩa marakĩbanga maũndũ ma andũ arĩa magĩtwarirwo kũvũtĩra kũraihu na maũndũ ta macio nĩ mabange ũrĩa mũndũ wothe ũtangĩhota hihi gũkinya harĩa aikirie kura last time agaikia no kĩrĩa kĩna bata nĩ tũkwenda tũkinye handũ mũgĩkũyũ atige gũtuĩka apologetic atĩ tondũ nĩ aingĩ atĩ wagĩrĩirwo ta wĩikaraga ũguo ta wĩna heo akorwo nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa registered voters kana nĩ ithuĩ tũrahota gũrũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa aingĩ reke tuoe ũhoro ũcio tarĩ guo na tũtige gũtuĩka apologetic. Asante. Thengiũ mũno Njenga Ihũra no niĩ nĩ ngwenda kũria Kenya handũ marũma atĩ moimire na kĩndũ tũgĩta uzalendo na bũrũri wao makĩmenyaga atĩ bũrũri ti wa Uhuru kana wa Raila kana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ithuothe nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kumĩra tũgitĩre bũrũri witũ na kura. Gĩthurano gĩkĩ kĩ mbere itũ ndĩrakĩona gĩ kĩa bata mũno makĩria kũrĩ ithurano iria ciothe twaneka tondũ kũrĩ amwe mategũikia kura na arĩa angĩ maikie kura angĩkorwo arĩa maikia kura nĩ magakorwo marĩ aingĩ makĩria moimire kwa wĩingĩ mũno gĩthurano gĩu gĩtigacokerwo koguo ũrĩa andũ makoimĩra nĩguo magatũma gĩthurano gĩage gũcokerwo no mangiumĩra kwa ũhũthũ megũthiĩ na mbere na gũikia bũrũri ũyũ mũtondũ-inĩ ũngĩ mũriku mũru mũno wa gĩceria moimĩre na moimĩre kwa wĩingĩ makũre bũrũri ũyũ na maweherie hatĩka-inĩ iria ciĩho. Asante. Akato Kenya mwisho atawarira kana katoro mawoni nĩ maingĩ mũno na ruha Mike nĩ tũgũthomete ya Karo ucio ngakauga kimure ndĩrenda kuga mũndũ ũgwĩtwo Raila gĩthurano-inĩ nĩ tondũ ndarĩ aihũria form 24A na nĩ ũndũ wa ũguo akagiria andũ arĩa marĩ ake na nĩ ũndũ wa ũguo agatarwo ararĩ gĩthurano-inĩ haya na kongera nyingĩ atĩ na nĩ ũndũ wa ũguo kũrega gũthuranwo nĩ gwĩtĩkĩra kũrĩa mena iria aragiria nane ahe Uhuru. My name is Harun Gekugo. Ogiroma Proverb 28:2 says when a country is nyendago gathoma we mutungatĩri wake hakinya Proverbs 28:2 says, when a country is rebellious, it has many rulers, but a ruler with discernment and knowledge maintain order. Verses 12 continues to say, when the righteous triumph, there is great elation, but when the wicked rises to power, people go into hiding. The message is intended to show us that we as a nation need to descend from rulers who are there to divide us and follow the ruler who is working to bring us together. Peace. I pray for peace in my country, Kenya, as we go to election. Hi, Jenga Kaidre asked the Wakil whether a commission is complete with the 6th commissioner. Toshokiri Horoshi Washira Kanyugo Kuma Mombasa. The devolved staff are working together with former municipal staff whose salaries is twice that of devolved staff. Hence, disappointment of lack of harmony. Mwagiwa Naivasha. Aterere Mike kai nasa eta gegirio nĩ igoti kũrũrũngana na mũthenya ũcio wa gĩthurano kai o mataragerio haya mugwajaroga wa muyoro igate wa moyo ni anatwerore kũrĩa Mlolongo akauga hi Mike and Derito, if we don't vote on the 26th there will be a constitutional, legal and political crisis, but if we vote we will only have political crisis. Mimi niko Tana River na ninakam Murang'a kuvote Nwangoi Korea Tana River. Hi Mike and Derito, good show there. Tell Kenyans to be optimistic and not to be pessimistic. All those who want to vote should do that without fear. Otolea teronwaki haha kai matoi mudu uria utidaga akiuga nego kugutha
Ndako kuzaga. Kenya ni ito, hakuna mahali tunaenda. Asante sana. Sylvia Kauga Jenga, can you ask Matiang'i to stop kesho's demos because watoi wanafunga shule kesho? Sasa itakuaje? Watoto watapitia wapi wakitoka boarding school? Hatutaki wafike home na tear gas. Nibuo arakiuga. Karo mwiro kule mwana Facebook. Hi Mike and Rito, wakilisha Zumunyo is right on Thursday. All demos should stop. We are all closing our jobs to go and vote. No one is above the law. Waidara Magiaka Gasura ira demands a free, fair, credible and verifiable election. Does it mean he is doing wrong? Chebukati confirms it won't. Magidira kwa koiga Akauga Nderitu and Mike Gaideriaga niasio mono na were wakili Munyui ate nie ni demwedete muno na ni uria atarageria maundu ona da hota kwendia kamugunda gakwa karikieni kuria kwa Nderitu gureka plot Kiambu jitanagio na ando a Kiambu take. Otherwise diumaga Kimuri ningionaga Munyui hau Suswaeje Mudoyo wena voti nyingi muno mware wa gicungu mwakoiga hai team Kimuri nimwe inywe mutongoretie hai team Kimuri nimwe inywe mutongoretie program ciothe cia TV ndio thank you Ngaidiria munywe na umwire niturenda kumenya MCs a Kiambu maragirwo na makainukio ne ngari cia county niki aya MCs naigwa kumenya MCs a Kiambu maragirwo na makainukio ne ngari cia county niki. Take to the bank, but from my own experience NASA mati kareka kwao gutegeko area gedurano Raila Damurora ndari na thina gwathwo ne Uhuru kiria kiramugia ne gwathwo ne Ruto 2022 na nikio ararehe thina gitekia prime minister githondekwo aikioho nigetha akahota gwikira campaign mood uria agakorwo akingethanira na Ruto. My opinion. Very good. Na ni modo wetu ino topic tubati korora muno 26 27 nekuzate aduro sho na Kiambu niko koni kwa ugiriro muno Kiambu goko mo muya kida kigana hii chairman ne mago makirete adu maumira mobaga mathie guthambira marokire marokire last week magira matiacokera the next magathie manindi matiacoka mobaga rindi Zakari Maina kaga Mike Nderitu muriega ageithia agenia itu umuthe na njuge twihariirie muno na ojuririe Charles Munyui na wakili ucio ungi niki gutare watho wikiritwo wa kugitira commissioner eheria na gwathie uguo mundu agacirithio kana akarihio mbeca iria itumikite. Undu uria ungi ni mundu angieheria agirio ni watho kwaria undu wigie commission iria auma tondu riu turona uria akombe atanahota gwika alikuo arageria gwika uguo ali US, which is true. Ni mali kindu gitagwo oath of secrecy na ndio kile kiratuma Maboi Isabella Jogona. Hi Mike and Nderitu Salimia the great mind. Does Wafula Chebukati have the power to go to court to stop the demonstrations? Tuna Bernard Kimodo. Bernard Kimodo, thank you muno. It will be very hard for me to vote hata kama I want if there are riots. Pipeline Mwalimu Kahu Hakauga morning Kimure. For those who are in hotspots, let's come out and vote. Nathaniel Gekonyo Hakauga morning Kimure. Uria ogyo wo the winner wakiri ayari okoragwo kuhenderia twatwa igotini ni Nathaniel Jubilee ekwenda a consult Kimuri niguo muhahe mumahema wakiri sorry todo mena oge muno Thika is tuned and state ya Kabuki. Asante sana Akimuri die hard here. I'm worried, really worried for what will happen on before 26. I don't know why, but I feel another commissioner might resign. I'm really worried. By the way, I was glad to see you. Oh, thank you muno Anastasia Kabuki. Ne tokinya mwisho wa tafari tukoro twena korea mwena wa kera tuna process ane jona go tida maundu maingi kwa ndo magitida thingiro yi. By the way nyoronire atumia marekera magwanda rasmi
Ramonire mahana kia makia economic freedom fighters kia Julius Marema na tubere Ramonire no wega ni maki utawira mwega no turikiuria kiuria thutha wa horo uyu thengi muno awakiri kirathia wa Mwangi wakiona governor munata witu muno Joshua Chepkwony mugeithie muno kurekereria ego no wakiri Munyui Charles na ugikinyie ndomereri yakwa no aregire ndera Michael na ninge wakiri gicuke wale fadi twacokia ngano nguru ore gukura tothomithithia nake Inoro kaeri twacokia kumweta very soon twarikia maundu maya na ithe twajie kukurania atiriri menya katiba yako matiba sana na gwakirwo Munyui tondu ne no gwiko kwanza kimuriri handu hatuma thina tu murorio kiuria very basic ati process mugathie na event kimuriri kingia muheto wakiri wa na capacity I agree tukija mwisho hata wale sikuwa kina bora Eric Wainaina daima mimi ni Mkenya hadi horo ingie dayo adume haririe kibadi hamwe na passport yaku wakiumira kuma thinashara nginya 11 muthenya wa Thursday waithura mutongoria uria kwenda. Asante tukinyirie hau ni ngatho nyingi muno nithithie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.